mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Ngai nĩ atũgitĩire na agatũmenyerera, guoko gwake kũrĩ hinya gũgatũtongoria na tũgakinya hau tũkinyĩte mũthenya wa Friday, no na tũrambĩrĩria August rũrete gũthira, no tha cia Ngai no tugi wake irio hamwe na ithuĩ, no athiĩte na mbere gũtũhumbĩra na mathagu make na gũtũmenyerera ũrĩa ngũkũ ĩmenyagĩrĩra tũcui twayo. Ũguo Ngai witũ angĩrogocwo, ndĩna gĩkeno ndĩna thayũ na nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa gũkinyitana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũririkane rwĩmbo twainaga rũrũ rwarĩ ngumo, tondũ andũ maugaga ndĩrenda gũkinyũkia o kahora. Nĩguo ndĩrenda tũine mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩinithio nĩ our brother Mũrage wa Kĩgoco. Yes, Mũrage wa Kĩgoco, gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngeka atĩa, nĩngakinya ngahurũke na mwathani. Amen. Reke tũnyitanĩre twĩ hamwe, twĩkĩre nguo cia Kĩgoco, tũkinyũkie o kahora o kahora, na twĩna ma no tũgakinya. Hallelujah. Gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote. Tũgũkinyũkia o kahora twĩna Roho wa Ngai, ũngathĩ njega Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ ũtenderu kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Amen. Ndikahũta kana nyote. Ngai witũ angĩrogocwo. Rwĩmbo rũkorwo rwĩ rwega mũno na rwĩmbo rũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ. Ngai witũ angĩroneneha. Evangelist Mwangi wangi, Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra nani. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio. Ndĩramenya tũkoretwo tũkĩũmĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia. No ũmũthĩ ndĩrenda tũrore dimension ĩngĩ ya wĩtĩkio ĩragwo atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩ ũrĩ ciĩko. No menya tũratũra mahinda, andũ nĩ mamenyerete kũheo indo cia tũhũ mũno. Andũ matirenda kũnoga, andũ matirenda kũruta wĩra, no nĩ marenda kũrĩa na nĩ marenda kũnyua. Rĩu ni save na thau, ni save na hii. Andũ nĩ magĩte na culture ya ku-expect indo cia tũhũ mũno. Na reke ngwĩre kuma rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, okorwo nĩ harĩ ũndũ aigire atĩ kuma kũrĩ thithino yaku nĩho ũrĩrĩaga. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ mũrĩo kĩrĩa tũkĩrĩa kĩndũ gĩa thithino yaku, kĩndũ ũthũkũmĩire, kĩndũ wĩkĩte atĩa, kĩndũ ũrutĩire wĩra, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai nĩ matũririkanagia atĩ ona maita maingĩ Ngai angĩtũrathima nĩ expectaga twĩke kaũndũ. Ndirenda kuga atĩ no nginya twĩke ũndũ nĩgetha tũhonoke kana nĩgetha tũrathimwo, aca, no nginya tũcooperate na Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha atũrathime irathimo iria tũngĩenda tũrathime. Ndirikanaga rwaro rwa ciana cia Isiraeli magĩkĩra makĩringa rũĩ rwa Jordan nĩgetha mathiĩ the promised land. Maandĩko ma Ngai maugaga Ngai amerire no nginya mwambe muoe ikinya rĩa wĩtĩkio. Merire athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte Alawii na athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro matobokie maĩ Jorodani nĩgetha Jorodani ĩrũgame. No nginya wĩke kaũndũ rĩu nĩgetha nake Ngai eke atĩa, nĩgetha Ngai oke. No nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio. In other words, wĩtĩkio nĩ ũrĩ ciĩko. Maita marĩa tũratũrania nĩ andũ aingĩ maikaraga thĩ maigĩte nĩ njetereire Ngai na njetereire Ngai, no ndũrĩ ũndũ ũreka. Nĩ wega ona rĩrĩa wetereire Ngai hakorwo hena kaũndũ ũreka, there is an action you are taking. Nĩgetha rĩu nake Ngai one atĩ ti itherũ nĩ ũmwetereire. Tondũ rĩu maita maingĩ tugaga nĩ twetereire Ngai na nĩ kũ excuse. Na ũnjĩtĩkĩrie tu njuge ũguo, we are excusing laziness na kuga twetereire Ngai instead of doing something nĩgetha Ngai oke akuonekanĩre
instead of taking a step of faith nigetha Ngai one tithero mundu re ne ajetereire. Let me tell you, maita maingi Ngai akoragwo etereire wike kaundu nigetha oke. Uguo ti wega gukunja moko na gugeikara thi ukaiga ati wetereire Ngai. Na nikio turi na rwimbo rwa muthenya wa umuthi, kinyokia onokorwo kinyokia ki o kahora ika kaundu nigetha Ngai one hari undu ureka na akioke atungane nawe thini wa mabataro maku. No uririkane dada wetagwo Ruthi ari mua Moabu rira macokire Bethlehem ri erire nyaciara wetagwo Naomi akimwira nie ndigũikara thi, reke thie kuria migunda-ini kuria aria angi mathiaga, okorwo Ngai ni egutungana na nie egutungana na nie migunda-ini. Ona Mugikuyu augire atia ciakorire wacio mugunda itiamukorire toro itiamukorire toro. Na riu maita maingi ni guikara twinyitaneirie twikite atia tura expect turathimwo wira witu no guclaim no gutura haria he muhunjio kiugaga I receive ni wega gukireceive no eka kaundu tondu riu nake Ngai arathimaga wira wa moko maitu ni akirathimaga ona gwitikia no gwitikia gutena ciiko it is dead. Ndrenda kuga atia ni atia ungika muthenya wa umuthi nigetha ubaki witikio waku na ciiko nigetha Ngai one you are serious about what you are trusting him. Ni atia ungika nigetha Ngai oketungana nawe na nigetha Ngai akuonekanire reke ngwire witikio wama ni uri ciiko ni hari kaundu wikaga nake Ngai agoka agatungana nawe agekira witikio waku hinya. Maandiko maigaga witikio utari ciiko ni mukuo. Tiga kuga wira waku no kureceive, wira waku no gweterera. Do something nake Ngai oke atungane nawe. Ngai witu agirogocwo tucokerere murage wake ucio na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi gukinyokia o kahora kana ni gwika kaundu nake Ngai oke andeithiririe. Ngai witu agirogocwo amen. Gukinyokia o kahora jerekeirio matu-ini tiga kuga wetereire Ngai na niwe Ngai etereire amen. Biji Mwangi Ngai akurathime. You are a great friend. Ucio ndwari nake kuma university Ngai agirogocwo. Evangelist Mwangi wage Ngai akurathime ni message yaku koro hamwe ndio ciakwa rugendo-ini ni wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia nikautaka na nyote. Ikinya rĩa wĩtĩkio oya ikinya rĩa wĩtĩkio na mĩrimũ itingĩo uicionaga gĩakana mwaki nĩkũrugwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia nikautaka na nyote amen. Karoti twaya Ngai akurathime wi Hong Kong na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria amen. Ngai witu agirogocwo reke tukinyokie o kahora Ngai nĩ egwĩka ũndũ amen. Reke tuhoe twĩre Ngai agĩtire nĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe arathime wĩra wa moko maitũ na akĩrathime the little that we are going to do. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu na nĩ ũndũ wa gũgĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtũtongoria kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrĩithĩtie na nĩ ũtwĩkĩte wega mwathani. Na nĩ watũririkania ũrĩa wombire mũndũ ũkĩmwĩra atĩ arĩrĩaga kuma thino yake. Na maita maingĩ nĩ tũkoragwo tũkiuga atĩ nĩ tũgwetereire no tũkaga kũ-back gweterera kũrĩa tũgwetereire nakuo na ciĩko. Na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩtĩkio wa ma nĩ ũrĩ ciĩko. Na ningĩ hoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mara hope na marĩa mara expect kuma kũrĩ we mwathani. Mahoya makoretwo makihoya ona breakthrough maragũturasi atĩ nĩ ũkũmahe makĩbaki wĩtĩkio wao na ciĩko as they take a step of faith nigetha meke kaũndũ ũmonekanĩre. Ndahoya ũmaririkane no mahe breakthrough yo mwathani no tuĩke wa kũmeka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithie tũtigatake your name in vain. Tugagete nĩwe twetereire na we nĩwe wetereire tuoe ikinya na nĩgetha tũrathime mwathani. Angĩkorwo nĩ mawĩra-inĩ maitũ kana nĩ biacara-inĩ citũ, angĩkorwo nĩ family-inĩ citũ mwathani mwega ona kana ũndũ o wothe wa mũtũrĩre tũrakwĩhoka tuhe courage ya gũtake a step of faith nigetha nawe ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no baki wĩtĩkio witũ na ciĩko
thengi no ndo gutwariria na gutumiriria muthenya wa umuthi twahoyo tidania hamwe na ithuĩ tugitire no tumenyerere wega waku no tugi waku ukorwo ri hamwe na ithuĩ maundu maria mothe tungika naguo hotani wa Ngai ukorwo uri mwena witu nitwagutia na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thengio ni message cianyu, thengio ni kunyitira nani oya kiugo giki take a step of faith na reke ngwire he undu Ngai agwika ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira murathimwo muno muri ciana reke huthira kiugo muri ciana ndathime ciana cia Ngai ndathime. Ngai amwike wega na mutuge. Asanteni sana. Thank you.